wa President Rigathi Gachagua ni acakaĩte gĩkuũ kĩa ũmwe wa itugĩ ciake cia ũteti David Mũrĩithi wa kuma itũra rĩa Gaitũ wodi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra. Arĩ mathiko-inĩ ma Mũrĩithi, Gachagua nĩ ateanĩirie mĩbango ya atongoria mwena wa mũng'ethanĩro ya kũngania irore iria marauga nĩ cia kũhagũra President William Ruto na utongoria wake. I want to tell the people of Kenya, there is no constitutional provision for anybody to collect signatures against a sitting president. They are just wasting their time. Gachagua orĩtie Kenya kũhe thirikari mweke wa kũgarũra maũndũ, akiuga bũrũri nĩ ũhĩtũkĩte kĩmera kĩa ũteti na gĩthurano. Where will they take those signatures to who? Matters elections are not decided by signatures. They are decided on the ballot. Your Excellency, ndake tutige gwĩtĩkĩria andũ acio rĩngĩ atĩ mathiage o mũthenya atĩ rĩu ningĩ Wednesday nĩ makahinga biacara cia andũ. Rũria maũndũ marĩa marahutia mũingĩ, Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩkĩrĩire kũgarũrĩra mĩikarĩre ya Kenya na njĩra ya kwarahũra ũrĩmi. Maranjirie kũnjaria andũ acio arĩa mararĩaga mbia cianyu. Mera thiĩ mwĩbange moka na mbei njega no ndĩmwarĩrie. No mũtarĩ mũrathondeka mbei mũtigakũrute gwakwa. Ndĩrarĩ Kericho ira nĩ twabanga ũhoro wa macani, ũhoro wa iria nĩ tũkũbanga. Na tũkwĩre maũndũ ma kahũa iko sawa, mairia iko sawa, kũrĩ biro tũgũkũrehera makadamia nĩgetha na ũcokererio guo na nĩ tũraugire tũtirĩ tũgakũrekia. Agĩtĩtĩrithia bara ĩrĩa ĩrĩ ho, mũtongoria ũyũ nĩ augĩte nĩ egũthiĩ na mbere kũhũrana na njohi ngananie, akiuga itũra rĩrĩ nĩ rĩgũmĩirwo nĩ ũnyui wa njohi. Iko chief moja sahi iko kwa bar sahi hapa anakunywa, so nitakupatia jina, utume askari washike wafugie sahi anakunywa sahi na ni saa 7. Leo aiko chifu wekera mutha ici ri chifu njohi no athire mauga nĩ gũkũgĩa ba public participation tukaheana marũa, mauga matikwenda tukaimana. Koguo aiko harĩ ba ĩrĩ hau hanyu na mũtiramĩenda mũtwĩte tũke tũmĩhinge. Alama ikwenda gwĩka plumbing, electrical, mechanics, fashion and design, catering, ngomathomithia free of charge na nigetha mone kĩrĩgĩrĩro kĩa mũtũrĩre. Nigetha twamaruta njohi-inĩ na ninga mathomithia rĩrĩa tũraka macukuru ngatũmĩra anake acio. Rehwo kaunti ya Assembly ya Nyĩrĩ ũrĩa yugire honorable Karithia uga ithuĩ tũkaũhĩtũkia o kĩroko. Na andũ nĩ metereire na tũragũ support ũhoro wa kahũa na ũhoro wa majani na tũrĩ thutha waku ithuothe. Gũkĩrĩ ũguo, Gachagua augĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kwĩtithio nĩ mũndũ wĩra-inĩ wayo. Rĩu munini wa president akĩera mwena wa mũng'ethanĩro weterere gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akiuga hatirĩ handũ watho wĩtĩkĩrĩtie kũrutwo gwa president kũgerera kuoywo kwa irore. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kĩrĩmũkũyũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Monene.